Wega Muinani wa Ngeci wa Kariuki ni mwakorwo mwanjirihana Kimundu na riu mugeni witu wa keri ni arikitie gukinya wa mugeni witu wa keri etagwo Wambui wa Macharia. Wambui wa Macharia ni mutarani neha nigetha gukorwo agituthomithia maundu maigi megie destiny kana muturire waku kana gitumi giaku gia kumbwo. Andu aingi makoragwo ni maciarirwo ni mekorire no matimenyaga mombirwo nigetha mekiete kwiragwo ati thiini wa ibuku ria Ngai ati o mundu egitumi giake gia kumbwo na mundu gutire mundu uhana uri ungi ona uriku na Ngai agikumba akumbire ena gitumi na andu aingi makoragwo marigitwo gitumi kiao ni kiriku miaka igoka ugakorwo nduramenya gitumi giaku ungikorwo kiuria o giothe ni ugukorwo kiuria Wambui nigetha gucokerie thiini wa muturire waku na tukirikiriria ni ukumenya haria ungikorwo ugicemania na Wambui no mbere ndaya reke twambe tumenyane na Wambui. Wambui horo waku ni kwega muno wa Ngeci ni mwega muno umite kuria wauma ni kwega ni kwega muno ihi mwiro no ende kumenye uhana atia woka nginya na nduthi uhana atia bitagwo atia wapaki ngari wo ya nduthi no waririe mwiroririe mugeithie mwire umite ko witagwo atia na wikaga atia. Ndakurithia muno muthikiriria wakwa rucini rumuthi njitagwo Wambui wa Macharia angi manjitaga Grace Destiny mothe ni makwa ritwa Destiny ni kuringana na mwito wakwa wira wakwa ni kumenyithia andu gitumi kiao gia kumbwo nigetha tigawe gwikuora uguo wimenete wihuthitie ugiciragia wari mahitia guciarwo ringi ona ndwendekanaga family-ini yaku uguo twi haha kumenya wombitwo niki nigetha mwaka uyu kiambiria tondu ni twanjitie mwaka na twi thiku ya 16 umuthi ahota gukorwo wikarite hau ugiciria maundu ni mekwirehe ni wega wikare ukimenyaga ati matikwirehe no kiwombirwo wikage nikio gubatara wika nigetha mwaka uyu wagire gukirere yothe wanatura nikio twi haha wa Ngeci Wambui reke twambiririe imwe kwa imwe. Destiny niki? Destiny ni githungu ni kiugo gia githungu kimaanishaga atiriri kana kitagwo kionanagia muico wa kindu. Destiny to ya mundu ni taru mai maya ari destiny ya mo ni nda yakwa yani mathiriirio mekirirwo ngirathi nigetha ni nyue akinyenda koguo o mundu ri ni ari hatima githweri ni hatima gikuyu ni muico reke tuge ni muico waku marigiririo kana maumirira maku ubatie kumirira ha wagirire gukinyanira atia nigetha twike we mundu mukinyaniru ri ni ha hau ubatie gukinya nigetha twike we mukinyaniru iyo niyo destiny andu aingi niyo mamagite kumenya na mundu agakora ni anyitire farengi taru ngioka guku ri nyumire mwena wa Ongata Rongai destiny yakwa yuma Nairobi town ingiumerire fara uguo ndurumie ngari ndoretie mwena wa guthie Kiserian ndingikinyire guku koguo nginyita fara njuru ya muturire ukinyaga haria hatakwagirire no ni haria wagirire ni gukinya no ni kuria ngimakinyaga haria hatagirire koguo destiny ni muthia uria wagirire kana muico waku uria wathireirwo haria wagirire gukorwo ugithie muturire-ini waku hihi mundu amenyaga atia destiny yaku kana haria wathireirio gukorwo undu ucio ni hinya muno na ni raithi muno kuringana na maundu maiganona tutingimarikia mothe muthenya wa muthi ni ndiretikia tiria muico kunjita wa Ngeci kundu kwa njata nigetha tuthie na mbere na muthikiriria wakwa tugiteithanagia makinya maria ubatie gukinya nigetha ukinyanire destiny yaku kana muico ucio wagiririe gukinyanira kana muico wa rugendo rwaku rwa muturire ri ni ukuringana na maundu maiganona wa mbere iheo ciaku ni iguteithagia gukinyanira haria wagiririe ni gukinya mundu uria urakurera kana uria uragutongoria muturire-ini no akuhitithie kana agutongorie wega gukinyanira koguo gukinya na kwaga gukinya kuringanaga na maundu maingi muno no andu aingi ni aria matakinyaga na ni kuri makinyaga na aria makinyaga ri ni makenaga tondu thiini wa kuria guthiaga kana njira-ini ya kuria urorete guthie nikuo guthiaga kuigitwo itena cia maundu maku mega Besa ciaku cie thiini wa bara yaku ya destiny besa ciaku cie bara-ini ya destiny kuruga gitio giaku gi bara-ini ya destiny kuiganira gwaku gwi bara-ini ya destiny wanyita bara njuru uguthie ukirogotaga indo ciene iria itegukuhe gikeno koguo ni habatie muturire-ini wiriririe muno wi mukuru wi mwithi wa Ngeci wiriririe muno kumenya bara yaku ya gugagukinyaniria destiny yo ri niriku bara mundu amenyaga destiny naki he maundu maiganona ngutariria kwa uhuthu tutanarikarikirana kuu thiini muno undu wa mbere kiria wendete muno kiria wiguaga wega muno ugika kiria ungiukira rucini wike na ndugabatare gwitia mucara wa mundu uiganire tu tondu ni weka na ndukeririe kumenya ukurihwo naki iyo niyo destiny yaku kiu wendete kiu mururukaga gikumaga ta githuku riu nie kwaria
ndurabatara kuhe ona mai ta maya nie no njarie tu kuma rucini nginya hwaini koguo destiny yakwa ri ni kwaria riu urabatara kwiyuria uraria ki tono ukiaria urimu no warie wana no warie mitugo itari miega urabatara kwaria kindu gikuguna andu undu wa mbere wanje cigwa kumenyithia muthikiriria wakwa ni ati destiny yaku ikonainie na andu ikonainie na society ikonainie na ruriri ikonainie na bururi ni nyitanite muno na thino koguo kiria wombitwo gwika ri no nginya kihutie muturire wa mundu handu no nginya kihutie aria makurigiceirie no nginya githondeke gicokie ciuria cia society na no nginya githondeke maica ma andu na no nginya kiagagirie bururi ihinda riri wikuo koguo uguo wombitwo gwika no nginya wiuria atiriri andu aria mandigiceirie marakenera atia niki marateithika nakio ni undu wakwa gukorwo ndaciaritwo ndo aikorwo no kuihuria uraihuria thi na guti kindu ureka koguo gutire destiny ikoragwo ya kurakaria andu ehi iyo no ngaya ngoma ithuothe tondu ni njui andu othe turathikiriria ni tuwe ati tutiokire uguo tugikora kihumo gitu ni Ngai na Ngai ndangibangira muturire waku ati mundu ati aombwo ni getha uragage andu aca no ni kuri handu ungicenjanirio tari uguo ngirathi ino ina mai ke tumihuthire to ni giukire tungionoria mai ma twikire canga ni ngirathi ya canga no yuma ngirathi ya mai uguo gike ge thiini nikio thina ti container eno koguo weri wombitwo wi mwega wa kuhingia maundu mega thino no saitani ni oka keheria na gekira kindu giake kiuru uguo mundu uyu ndabatie kumenwo na guteo abatie kuonorio na thambio ekirwo kindu kiega abatie kuonorio na thambio ekirwo kindu kiega tondu o muigana uyu akorwo ngirathi na no ikue mai rita imwe no ikue canga rita imwe uguo ngiona mundu muthuku muno tena gikori ta igiri onoria giko kuu wikire wega guku ihoro rita ici ndaigwa ndagega ni undu wa horo cio no riu ri Wambui we wi mwaria aya andu makiri destiny yao no mari destiny onao muno ndukanemena ni gukorwo ni ukiraga taru ni ndemenaga muno ndi kanini toni ndi my sister na ni njui ni arathikiriria my sister tagwo Pastor Mercy wa House of Grace Rongai ndakugeithia ni njui ni uranyona ni muhoreri muno na ndiriragiria ngari guko kwaria gwakwa kuingi gwika atia ngire o nginya ria ndamenyire atiriri kwaria guku ri nikuo kurihunagia nda iriku nake gukira gwake ni kuhunagia nda yake what do you mean mundu ena kiheo giake what do you mean gukira gwake ni kuhunagia nda yake andu aria akiri ri ni mehokagirwo maundu maingi muno taru mundu mukiri no aikare handu wabici abangage otu maundu ona guko kwanyu kwanja ta ni njui ni kuri wabi andu maikaraga wabici ungimone andu atano aririe ni ekurira maithori no ungimone computer atindage wagitindika akahihinya haha akahathondeka haha ucio niguo wira wake no ni unginengera ngurira biu thutha wa ithaa rimwe tondu gukorwo ngiririria gwetha andu aria ingiariria na ngiro ngimana gukunja gucaria andu koguo wira ucio ndikuruta o mundu mumbire-ini wake uria ombitwo ni kuri undu uria abatie gwika we muhoreri no tahotaga kwaraniria na andu nengerwo macini urute nacio wira ona no unengerwo nyamu kwa wildlife no korwo wi mundu very effective kana mundu uraruta wira na kihinyio wega koguo gutire mundu no motari kiria ombeirwo gwika muturire-ini mundu ni ha okaga akora akauma njira-ini ya destiny kana ni maundu mariko magiragiriria mundu akorwo agikinyanira otoria gugite kiambiriria-ini ri haria waumirire he muini-ini ria kiuga haria ndoimirire no haria mari no hinga ta muici kana ta mutegi utegete nyoni ni rwimbo na koguo hakiumirira giaku ni very important aciari aria maguciarire thukuru iria wathire na andu aria wahotire gucamania nao muturire-ini ni matumaga muno kuringane kana ni ukumirira njira iria yagirire kindu kia mbere andu aingi muno nginya aciari matioe ati o mundu ombetwo na gitumi giake na o mundu ari uria abati gukorwo akihingia muturire-ini koguo tuikagio cukuru taru cukuru itu yetagwo Githabai Primary School uniform ni blue fulana ya green twaingira kuu tutengeranie uyo woka namba imwe wanegena kirathi ni uru no igwa kanua gakwa nini gakwaria no wanegena kirathi ni haro koguo no nginya wambe mene kwaria muno tondu ni gutumaga uhurwo no gutire mundu rakwira atiri gatagati-ini kau tiga kwaria kirathi ni getha tuigue mwarimu ni wararie wika no uma nja wonaga kurubu gacia no ngiaririo tara ingiaritwo guo ndi kanini ingiamenyire ona gutuika no guo ndekaga ni ndaragiria ciana muno nginya cukuru no ndio ni kiheo kinginyumiriria haha ndi koguo andu aria waumirira hario ni mamataga muno
Ũngĩciarwo nĩ ndagĩtarĩ ecirie wĩra wa ndagĩtarĩ nĩguo mwega. Ciana ciake ciothe kwenda ituĩke ndagĩtarĩ. Tondũ nĩakeneire mbeca cia ũndagĩtarĩ. Atekwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ nyũmbĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nake mwana wakwa. Koguo kwaga kũmenya kana ignorance na gĩthũngũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũtũmaga andũ aingĩ maumĩrĩre njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yao. Tucokie ngatho Wambui wa Macharia niwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ atwĩra maũndũ megiĩ destiny kana mũtũrĩre waku wagĩrĩire gũkorwo wĩha. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩte makinya ma mĩtũrĩre yao nĩ haha nĩgetha gũtũrũnga kũmenya kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka nĩgetha gũkũmenya harĩa Ngai akũrongoreirie. Ũngĩaga gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa Ngai akũrongoreirie nĩ makinya ũrate. Nĩ haha nĩgetha gũcokia arũĩ mũkaro nĩgetha tũmenye aratwĩra atĩ destiny yaku nĩyo ĩrehaga mbeca. Njĩra-inĩ ya destiny yaku nĩho kwĩ mbeca ciaku na wathiĩ njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega ndũkona indo ciene ũrĩkoragwo ũkĩrogota indo iria itarĩ ciaku igakũrakaria. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndagĩka itarĩ coho.